Nyũmba ĩno ya maratathi nĩraura nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũciĩ wa Julian Wangui na ciana ciake kwa ihinda. Minataka Ebeneza No ũmũthĩ maithori ma Wangui akĩgoca matiuma maihoru no ĩndĩ mauma ma gĩkeno thutha wa aikari itũra rĩa Kagio-inĩ mwena wa Kĩbũrũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũnyitanĩra na kũmwakĩra nyũmba ya mahiga. Rĩrĩa guka witũ onire nĩ ndĩraurĩrwo nĩ mbura nĩokire agĩthaitha aciari akwa manyone ha gwaka na tondũ ndiakĩrĩ na hinya wa gwaka na baba witũ nĩanjĩrire ndekũhe mũcumarĩ kana ibati niĩ ndakire nyũmba ya maratathi. Kũringana na Wangui akoretwo aikarĩte thĩna-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa arutũrũrirwo kũrĩa aikaraga mwena wa Nanyuki na acoka mũciĩ ndarĩ na ũikaro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte we na ciana ciake kũraraga heho-inĩ na rĩu ona makoretwo magĩkoma thibitarĩ-inĩ mwena wa Kĩrũgũya kũrĩa makoretwo makĩrigitĩrwo. Ndoka mũciĩ nĩ ndambĩrĩirie mathĩna ũguo kũhoya gwa gũkoma as a squatter, ngathiĩ ngahoya ngaikara thikũ ithatũ makaingĩrĩrwo nĩ andũ a mũciĩ ngaingatwo ndanakoma mũkondobia-inĩ ũyũ haha nja na ciana ciange igĩrĩ gũgakĩa ndambĩrĩirie gũkoma nja mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Mathĩna ma Wangui nĩmo matũmĩte aikari kũringwo nĩ tha na makanyitanĩra na kũmwakĩra nyũmba ĩrĩa we arĩikaraga hamwe na ciana ciake igĩrĩ, ũndũ ũrĩa akenereire na njĩra nene akiuga rĩu mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia. Nĩ ndĩrona Ngai nĩ acenjetie mũtũrĩre wakwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndĩrarĩ thibitarĩ Mount Kenya, ciana ciakwa irahuhagwo na mĩbira tondũ wa heho iria ciana iragucĩtie ciana ciakwa cierĩ ona ndĩrarĩ o mũrwaru. Matongoretio nĩ Mark Mithamo, aikari aya maugĩte atĩ mekũmwakĩra nyũmba ĩno ĩrĩa nĩ ya rumu ithatũ na gũtigĩrĩra mũtũrĩre wake nĩ wacokereria, ũndũ ũrĩa aikari a mwena ũyũ makenereire na kuga atĩ nĩ ũkũmateithia kũhonokia ciana ici. Ngĩthiĩ wone harĩa mũirĩtu arakoma ndarĩ na mũkondoro ndarakomaga thĩ, mũkondoro ũrarĩ mũihũ rĩrĩa tũrathire kũmuona na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra andũ maikare ũguo rĩrĩa kwĩna mũtongoria na tũrakiuga tũke tũnyitane na itũra rĩrĩa Kagio-inĩ na tũkũmwakĩra nyũmba na ũmũthĩ nĩrĩo tũrarehire matirio ira na ũmũthĩ toka kwambĩrĩria wĩra ũcio. Rĩu aikari aya makiuga mekũhurũka wona nyũmba ya Wangui yarĩka gwakwo. Nĩ ũndũ wa ũkunderu wa hinya na ũhoti wa bamĩrĩ nake na ciana bamĩrĩ yake na keithe na ciana nyũmba ĩrĩa maikaraga matiarĩ mahota gũikara me mothe. Na tũkũmũgũrĩra nginya indo cia nyũmba tũtige twamwĩkĩra shopping nginya ya irio ya mĩeri ĩigana ũna nĩkĩo atanahota kwĩrũgamia. Ngĩribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.